na ithano na ngonyita ugani muno makiri na nigetha tukorwo tugigitirithania guku kwivarija Friday umuthi ari muthenya uria officially tukorwo tugikana okuru karora muthuri ugu wa miaka ite baya na wamenye tu embassy ine ya mwathani agakwira wa te mukuru muthe kaigwa kwira kaundu kamenya haha no muthe tukorwo twitikiritie by the way mutu wa muthemba ucio gutikoragwo na mukuru ni tondu ni rwimbo turakiina through hatu-ini aturera rwa mwathani twa gutire mukuru riu haha tiri undu ungi tukoragwo tukihuthira kanya gaka guthia rwimbo gucoka nini kidogo na tugakiuga warugaga ni atobokaga wainaga ni eroragira koguo mundu akiremwa agagitirania agakirugama haria haria rwembe-ini niguo wetagwo rwembe-ini rwa nyumba akarugama haria kando. Okay, gitako maina kiumo mucero wa mbere ya mutemere mwathani ndo mwangi nake maina ni awa kuma kuria kaunti itanga kuria kaunti ya Murang'a ngunyitana ugeni thiini wa gikaro giki wigue wi hari hakwagirira muno no ujaririe wigue no wahimbiria tabarira ino ni itu nawe ni tondu ya mundu umwe githiagirwo gutuka tugithii na mbere na gucokeria nyene ngatho ni tondu wa gutwitikiria kuona muthenya wa kirathimo ona gukinya muthia wa kiumia gikiri tukiingira thiini wa weekend tikeo gitu tihinya witu no ni tha cia vava ucio uturaga tene na tene avani oya ari kwivariza Friday no ujaririe kwitukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X ari Kameme TV Kenya kana thiini wa Facebook yakwa Maina Kihumo na ngwiraga kwarania ni kwendera tigo gitua cira na ningi kwiraga ningi gutema na miario tigo gitema na rohio. Okay, tutanaingira ngatheti-ini nwega nguririkania ati umuthi ndina mbeca thendi ciekuo nyingi muno makiria by the way ndikwenda wambiririe weekend yaku oro uguo tari na wagatwi no ukorwo ukiona kindu na weekend yaku yukiora ikigacira kana yukiwe giikara wega oya na uguo no ukorwo ukigiria munyaka waku na nigetha ukorwo ugikigia kiria giaku kuhitukira star 283 hash ugerie munyaka waku nigetha ugie kindu na umenye utamerithite gwira ndakiri agitiga gukigirira kana gukihanda ndenda ya hingura nigetha ngorwo ngirora kwi mundu ukirite na nigetha gikurikani horo ingi mbeca ngorwo ngimenya nucio nake ngukorwo gitambura haha aria makiri mitambo-ini ndona twi live imwe kwa imwe kuri thiini wa Facebook na ngakiona watu wamearahuka githigithwa sanifu watu wamearahuka andu ni marahukite watu wamearahuka mambo inashikana kidogo by the way ndaiguire adiendi ambagirirwo mambo inabadilika. Thank you muno mbere hekta ndakuona good morning Maina Kihumo gukia mogikia muriga turi twarahuka wega ni mwene nyaga twarahurwo wega ni mwene nyaga umuthi ukaja ngwarahuri mamu wanyu Jane Muthoni na wa majari wa Wokabi hamwe na jeshi yothe ya nduthi ya Kaweru Shopping Center. Oya jeshi ya Kaweru ni ndamugeithia na munginyirie ngai hau rugongo hanini mugeka na hau haka mama jeshi ciothe cigeithie muno makiria oya kuu ni mucii niguo tugaga na mucii ni mucii. Okay, mundu gwitwo Mathai wa Soko Mjinga ari kuria soko kutoka Soko Mjinga tu ndio kana kirio kuria thoko kiria iyo soko ya iyo soko ndio. Okay, tawala wage koni na kia mitambo-ini na wake na muno ndiamere kiwagiria Frank wa Olkalao drona we mitambo-ini na njira kabisa na mundu gwitwo atia Asban Mwangi raja good morning na wetu tuthomera fudi 18 kuba ithathatũ B amro gwitwo Soni Simon andu acio othe me mitambo-ini gukorwo gimutambura tugithie na mbere ndakuririkania no ukorwo kigeria munyaka gukwitukira star 283 hash star 283 hash nigatagataka ciringi 17 ngiri imwe cagura box iria ukwenda na tona ithathatũ ucagure box imwe hari icina no ukorwo kihotanira mbeca box na mbeca no ukorwo kihotanira nginya kimatika kia ngiri 500 gutukira star 283 hash star 283 hash gatagataka ciringi 17 ngiri imwe box na ithathatũ cagura iria ukwenda na nigetha ukorwo ukiri na thendi na mbeca kabox karia ugucagura
ni ndio ni keke nakio no ukore na box ina 500 no cio kinya 5 ikinye 50 igana meri 60. Okay, koguo gwira gotamerithĩtie ndakirega mũro wake. Oya, turi na mũndũ gwĩtwo Aston Jaba ya kũrĩa mwena wa Laikipia. Nĩwe tũgũkorwo tũgĩtirithania nake thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩa Njũkĩ Mũhũngaĩro wa mũthenya wa ũmũthĩ. Tũmenyerete gũkorwo twĩna mũndũ gwĩtwo JM, tũkũbanga ũrĩa tũgũthiĩ kuona mũthuri ũcio tondũ ngwĩciria o kũrĩa thĩinĩ. Okay, Tabo Magithia Aston, karibu sana. Wega muno. Aha. Nĩngũmagithia kumwo harĩa hothe marĩ. Ngithie njamba MKU ĩtagwo Edwin Mũragũri ya njĩra ĩtwĩroreire mũno. Mkuso nayo. Thank you. Ĩni. Nyagithĩke mũno tũgakena mũno kũmenya tũtirĩ o iki. Tũtirĩ o iki. Rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũriganĩtie na kaunti ĩyo ya tũtigambagĩrĩrwo. Niĩ ndigambagĩrĩrwo niĩ. No rĩu rĩ. Kuga nĩ ũndũ ũngĩ. No gwĩka rĩ. Niĩ ndinaigua kĩndũ. Ona ũkiuga ningĩ ũrera ũ. Ũrera ũ. Mũndũ nĩ ũragia okay nĩndĩrakiuga no ndĩrera ũ. Tondũ arageririe kũmera ndigambagĩrĩrwo marongerera volume. Marongerera. Ndaigua anengera na maiki. Tigwega. Ground Nyandarua ngwĩciria ona Nyandarua na Magũrũ matinagũrĩka. Marageririe kwendia mũnyamũ ũcio marauga matigũraga. Andũ a Nyandarua marauga matirĩ mbia cia kũgũra. Magũraga o waru. Na marakabici. Na mboga. Oya, thank you mũno. Tũgũkorwo tũkĩratwara riboti ĩyo nĩ njĩkĩrĩre ũritũ mũno. Ngathĩti-inĩ citũ nĩ tũkũmĩmũrĩka. Na harĩ mũndũ okay, nĩ wega gũtambũra kanda gwĩtwo JM. Nĩguo. Tũkoragwo nake mũthenya wa ũmũthĩ. Na JM nĩ akorirwo anga kwĩ mbara cia maĩ. Kũrĩa Kĩnyona. Kĩnyona kĩnyitwo na ngwĩciria kwa maũndũ arĩ kũrĩa Murang'a prison. Na nduĩka nĩ kũhota gũthiĩ ũmũthĩ. Nĩ ngwĩciria kanda ĩyo nĩ tũgũbanga o nawe. Nĩ mahũrirwo faini. Ini 1.2. Ngwĩciria thereabout. Ngwĩciria o mũndũ aheirwo ya 1.2 which was very unrealistic. Na nĩ kwenda DJ atũhũrĩre karwĩmbo karĩa kainagwo nĩ Kamaru. Nowe oragia anga akĩgũra mũirĩtu. Mwana university. Nĩ mwana wa university aratua kahwe. Ũyũ nĩ ũndũ makĩtira Kamaru. Ti Kamaru. Ũyũ nĩ ũndũ makĩtia andũ yaro. Nĩ warĩ. Nĩ Tani Boy. Nĩ wa Johnny Disho. DJ nyagũtwethera rũu. Ũkahũrwo remix nĩ Salim Juni. Rĩu tondũ maũndũ nĩ mamakĩtie andũ. Mwana wa university. Gũtirĩ aganandĩkie. Nĩona? Rĩu ndaruona. Rĩu hau nĩ tũkwenda harorwo. Tondũ kĩmwana gĩgwĩtwo. Tondũ ici nĩ ciana citũ na mararũĩra ihoto ciao tondũ makĩrũĩra maĩ rĩ ngwĩciria maĩ nĩ kĩndũ gĩtagĩrĩirwo na gũkorwo gĩkĩrũĩrwo kĩndũ kĩagĩrĩirwo gũkorwo kĩ readily available na rĩrĩa mwanake ta ũcio you know auma mũciĩ anyitana na anake mangĩrĩ wĩra ona mwanake ta ũcio angĩrĩ wĩra you know maybe kũu kwa maĩ yeah exactly kũu kwa maĩ korwo nĩ marakĩruta you know wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na magatambia maĩ ũrĩa kwagĩrĩire ũguo let us not punish our children for fighting for us ciana citũ cia tũrũĩra rĩ tũtige kũhũthĩra mahinya maitũ you know gũcikiria nĩ mwana ta ũcio rĩ mwĩtĩtie 1.2 agũthiĩ kũruta akũruta kũ nĩ thukuru athiĩte gũthoma nĩ funding model ũrĩa ũramũhinya ngeramwĩtia kĩũcoke ũmuongerere 1.2 you know na nĩgereje gũkinyĩra andũ acio ũrũgamĩrĩri wa Murang'a nĩ tondũ ndũĩ kaba gũkiuga nĩguo nĩgetha makorwo makĩingĩra ndeto icio na makonyeni ũrĩa ciĩna ũritũ mũingĩ mũno makĩria na nĩ tondũ mwanake ũyũ ti kũraga na ti mũndũ aroragire you see nĩ kĩhoto nĩ kĩigwo nĩ mwanake wĩna kĩoneki gĩake nĩ a maitũ na baba witũ manyue maĩ kũu Kĩnyona rĩu no rĩu ihĩtia rĩake nĩ ũru mũno makĩria na mwana ndarĩetia mũgate akaheo ihiga ũguo nĩ atige kũheo ihiga ĩni okay tũkũo programming wa Murang'a nĩ ũkũrora ndeto icio nĩ anake ta kenda JM is one of them na nĩ magĩrĩirwo gũkorwo kesi yao ĩgĩcugurĩkĩrwo ngwĩciria mĩbaibũ ĩyo mareragwo mathũkirie nĩyo worth 1.2 rĩu wagĩtio the 1.2 rĩu wagĩtio mũndũ 1.2 ona tiga bonga kĩmetirio the kenda 1.2 maturanĩrwo makĩhotherwo ingirigana rĩa mbeca you know rĩu gĩkĩmetio mũndũ mbia iria ciganaire kaĩ mũrenda kũgũra 5 kenda nĩ gũthũkũma okay
sawa keto githi gatheti-inĩ citũ tũgũkorwo tũkĩhoka mũgambo ũcio nĩ ũgũkinya kũrĩa ũbatiĩ na arĩa makĩrĩ involved maũndũ-inĩ macio makorwo makĩmenya atĩ ũmũthĩ nĩ niĩ rũciũ nĩguo na Wangai ũraragio nĩ igoto ndũkanahinyĩrĩrie mũndũ nĩ tondũ wa harĩa ũrĩ aca tondũ nati Ngai wahakĩte exactly nĩ tũgĩthiĩ kũrĩ andũ aya matagambagĩrĩrwo thĩinĩ wa ngathĩti ya People Daily karatathi ka namba 1 ndaiga ũguo nĩ tondũ nĩyo headline atĩ aruna a hakuhĩ a William Ruto o thiomo ciake nĩ marakorirwo magĩkiugĩrĩrio kũrĩa mwena wa Nyandarua na iretwo tough ride na kũratuĩka nĩ lieutenant cia William Ruto marakorirwo face rough time addressing supporters exposing simmering hostility after Gachagua removal. At now, Mr. President, I'm not someone who can be easily threatened. Nation warera president. At the whole of Nyandarua, no one should be scared, and I cannot be scared easily. Mr. President, ona kiria kirangenia ni atiriri arera Mr. President wenda makagio na aratukanirwo nginya araririe president Gikuyu tondu ndumiriri arameanire na Gikuyu ni makagio aramiugire na Gikuyu na no ugire ndarenda kugayania bururi ndarenda kindu gitagwo ethnic balkanization yaragio Githungu na Githweri no ira arageririe nginya Kemiru kirarega no aririe Gikuyu Yaba ya Gikuyu arageririe koria nginya Kemiru raremu arathikana wa Gikuyu arikana no Gikuyu kenjarie gya koria nyumite bado arendelea kugambirirwo atongoria batige kwihura Githuri tondu wa riri ground ihana uguo na ngwiciria riri gutiri mundu wendete kugiriria mutongoria wake mangiruta wira uria kwagiriire ri na matige gwitotorera muingi ri gutiri mundu ugithi kumugiriria tondu andu matige kwira matirenda kina na aramonia gutiri undu mohe iramonia we niwe ukumera uria guthia na mbere ndugambagirirwo wa kugambirira ni kina nio makuhete wira tiga ni undu ungiri hau na ndona onake Kĩũnjũri na mena etagwo Faith uyu ni mami mwega mami mwega ri gwake kwega ndiwe niku tondu ti engineer engineer kuthie kana ni undu maratigire engineer uria ungi uria wetagwo engineer Sudi tokoni angirahoreria engineer ndona gĩothe thikana maina ndetero nĩtambũrũkĩtio na njĩra njaya Pointman icio gwa ndwetagwo nĩ Pointman nĩwe urakiria rore maundu uria maikarite ndokiwe niwe mero matume njamba yao ya Itari niwe matumaga kuria kungi agathũrimwo kuria kwa mohoro kuria atindikirwo agitindikwo wega agitumwo engineer tondu nowe agitindikagwo nowe Pointsman mwena njamba ya kuria gwitu Laikipia etagwo Mwangi Kĩũnjũri arageririe thimo kurero there was mayhem ikuria mwena wa Olkalau ngiria marakara makuhingithio thoko na nyukire marokire Nyandarua riu ngwiciria ni ha marathie na andu thii othe marona nyuki mararirikana by the way tutinari orago turathie kuu twaino kana maitu matinari ngwiciria no maragithũkĩirie no tutikomendera uru tondu tungienda ndothe maranirie na maiguane no nake president no arakiona uria maundu maikarite ground na nĩ ati na gĩtĩo kĩnene andũ acio marekire na nino njuge nĩ gĩtĩo kĩnene tugite president nĩ aheo gĩtĩo gĩake agĩthiĩ gũcera nĩ aneo gĩtĩo gĩake kĩa president nĩguo no kũndũ ramwenda no mũtĩe na tondu matinaugĩrĩria president na hau nĩ marekire wega mũno makĩria tondu kũngĩratuĩkire ningĩ nĩ ũkabira nĩguo mugweteire president Nyandarua nigetha mumwike mugiconoko koguo hau ri tondu riu ri taru ongerumia ciana ciakwa ri na urangeria na gĩtĩo ri ni ngomenya we ni unjihithiire kana onoko ni kagui karia gakwa nyendete karia riu mundu geragwo guhutia ngui umenya mwene ungiona mundu amerumia
Umenye mundu ucio aracaria. Eigirwo ihigo menye he mundu ukite. Oguo ona ko munene ndanaugirerio. Ndanaugirerio no ni aramenyire ni aramenyire ti kwega. Na uria gwatuikire nima guku gicigo gitu kia Mount Kenya gitikona ngui. Makuonagia uria marenda hau unaona hau ballot-ini. Hau niho magukuhe ndumiriri iria iho. Uguo andu ni marute wira uria kwagiriire. Okorwo ni kuruguria turugurie indo ciho. Ya korea mau ndakwira indo iraruguririo maina ri. Anyway, ndona handu gatheti ni ndirikana kana ni Daily Nation. Ni tukwira. Maruguria nginya sewage system na ni mitaro ya mai no ni sawa. Nito tugarie ndio ere ho karatathi dikana gatheti ya People. Kritika kwa People karatathi kana by mu LSK. Leo ni morotete mundu gutwa Eugene Inspector General Frithi. Na moroiga leo ri hatiri ndungi ni yeherie kana acuge muhera ni tondu wa gukorwo akeingirania na maundu megie kiuteti. Karatathi kana baigire ndeto ni tabrogetio na njira njaya na turakirwa ati police ajika jada fire for attending Ruto political rally. Na tukakirwo riu uria kuragithire na Breno Inspector General akorirwo agithie kule mwena wa Kieni Nyeri County na gukorwo akinyita itemi kwaliria muingi mucemani-ini wa President William Ruto. Alero ni LSK ndwavatie gukorwo ukeingirania na maundu megie utete. Mutongoria wa LSK erire kanja cunga muhera kanja kana ukinyeja. Riu kanja ndiwe kana gwicunga muhera tondu ndakiagiriirwo katiba Leadership and Integrity Act ndimwitikiretie section 23 there about ndimwitikiretie gukorwo engage politically kana kwigomania na mweno wothe wa kiuteti. Nironi akiuria andu nimukenete ni kuona president mukwenda acokerege na kuona muruna wake uri ungi nake wa KDF nake ni erega gutwira ati must go ici citu iyo masagori musieterere tori uri mugucieka na it's a very sad moment for Kenya ati honge citu cio gitiriria ciagirirwo gukorwo ici very non partisan ciagirirwo gukorwo ci neutral. Ona ndwagerirwo kumenya muthigarie mwena uriku ndagerirwo gukwira no mundu urakwira open ni mwena uria riri ona no uremwo ni guthie guthitanga mukwenda acoke riu ungihotomerio kihoto ni mundu wi mwena wa thirikari na nirona IG wa borithi au akiuria murenda president acio na urenda guthitanga president Radie kugae bundu kama ya gusema didi ucio urenda kugaja bashi president cieko na ndona raurie murenda president acokerie ona gucoka na thitango ciaku hau ndugimehoka na hanini na tutiagiriirwo gukorwo uguo tondu the public ma lose trust na honge cio gitiri macoke ma lose trust no tongoria magwika kindu gitagwo mob justice na nikoragwo i njuru tondu rimwe ndikoragwo i right tondu wingi wa andu tikuga ati ona manginyitana gwika undu ati ni kwagiriire rimwe kuri andu by the way ukoraga victim of circumstance ugakora we no wahurwo mob justice na tiwe ni muici ukwiire uga muici nawe wora ugekora hau utari na mahitia we ona ukuraga no waiyoi muici ona wewe musuba we ndwina yobi auga muici wora ari uguo matigatume muingi ukinye hau ati ute mwihoko na thigari citu na honge citu cio gitiri wanjie kuoya sheria moko-ini tondu hau niho matuike andu response hau niho magutindika andu na mundu amenye wira ucio ni wa muingi ti wa mundu kiumbe magiriirwo gutungata muingi ti president mamenye uguo kabisa tuthikarte kana baitha tondu ngucania National Assembly na Senate ni iratanywo gucoka na turakirwo ati atongoria aya kana bunge na senators ni maratanywo gukorwo magi clash kana magiukanirira ni tondu wa ugai wa kigina gia guthie kuria county na turerwo atiriri gathuthia kana baithathatu ati Senate Finance and Budget Committee irendekithia county ikorwo ikinengerwo ciringi bilioni 465 no nao area ya kuria thini wa bunge iyo Budget and Appropriation Committee na irenda county ikorwo ikinengerwo bilioni 405 gaturumo imwe na hena ona governor no ni marendaga bilioni 536 riu o mundu ena figure ria renda na ngwiciria senators maikara the magika mathabu mao ri tondu nio magitetagira county ici citu ri marauga
marona ta bilioni 465 ciagĩrĩire. Nao kũrĩa National Assembly marauga gũtirĩ na mbia, thirikari ndĩrĩ na mbia, ũguo mararenga bilioni 60. Rĩu kaunti citũ hau nĩho cirĩ, na ũmenye ciheagwo gĩcunjĩ kĩa 15%, only 15% out of 100% ukaheo 15%. Thirikari nene ĩtigwo 95% ĩrĩa itoĩ nĩ yake. Tondũ angĩkorwo he thirikari ĩkuhĩrĩirie mũingĩ Maina, nĩ thirikari ya county, na nĩcio ciagĩrĩirwo kũheo mbia nyingĩ ona kwĩ national. Actually ona yagĩrĩirwo gũkorwo vice versa. County citũ ciagayanio nĩ cikagayanio ĩyo 85%, thirikari nene ĩkaheo 15%, tondũ ĩraruta wĩra ũrĩa gũtiga gũthiũrũrũka na ndege. No tuge kũratuĩka atĩrĩrĩ, servicing ya marũni mwaka ũyũ ĩ igũrũ mũno, mwaka 2025-2026, tondũ it will account for 52%. 52%. No magacoka makauga atĩrĩrĩ, ihĩtia rĩrĩa rĩnene allocations ici ciao rĩ, mekagĩrwo mbia na revenue figures cia 2020-2021, na economy nĩ ĩkũrĩte, agĩkorwo economy nĩ ĩkũrĩte nĩ mekĩrwo mathabu na mwaka ũcio, ti mĩaka ĩyo ĩngĩ mĩthiru mwĩrwo atĩ mbia gũtirĩ kũringana na ithabu rĩa mĩaka ĩtano mĩthiru. Ũguo bado rĩ, marauga economy nĩ ĩrakũra at 5.3%, ũguo no kĩrĩa maraheo kĩagĩrĩirwo gũkũra na rate ĩyo, tondũ thirikari na nĩrauga economy nĩ ĩrakũra. Tiguo ĩrakũra atĩa na gavana no mbia maranyihĩrio. No ira tũraragia ũhoro wa bilioni icio 30 maraimirwo, 38 billion marakorwo makĩehererio, na donor fund cia 24 billion ũcoke ningĩ ũkĩmarengere budget yao, kaĩ ũrenda kũmanina. Nĩ maigananie tondũ kaunti tũgũiga nĩcio ikoragwo cina ũtungata ũrĩa mũingĩ. Actually nijua uti andũ mewĩra ta andũ arĩa county twambire na MCA nĩguo, tondũ yua mũno he MCA mũkarie nake akĩrĩ haha ithĩtingania ndaikaraga harĩa gũtiwĩra na atumia ao mahanire MCAs. No ũmenye haya wa mbere nĩ makanirio nginya kũheana kĩndũ gĩtagwo bursary, na okorwo he mũndũ wa mbere mwananchi akinyagĩra nĩ MCA wake, akamwĩra mwana wakwa ndarĩ na bithi, agĩkorwo rĩu arerwo athiĩ kwĩ mũmbunge-rĩ, na mbunge-inĩ hamatinda haha Nairobi rĩ, agĩkorwo amwe nginya no igũ he mũratongoreria kĩrĩa constituency yake US. Ai ndũĩ ũguo haya ona gũkĩrĩ gavana we mũrĩmo ai thikũ ici nĩ virtual haya ciragũthwo autopilot, mũrathura mũndũ agathiĩ mũrĩmo akagũtha constituency autopilot ĩterebe. Agĩkorwo acio nĩ ũrerwo no nginya ũmakinyĩre rĩ, nao mathiĩ makerwo no nginya wĩine ngemi cia president, okorwo ũrenda nginya marũa marimũ ũcoke ũime gavana mbia na MC, na nĩo me hau matigwo mũciĩ meika wakenina mũingĩ no wanina Wanjikũ wathuka nĩ mathondeke maũndũ mwaka nĩ maheo kĩgĩna kĩrĩa gĩ kĩao, nĩ maheo mbeca nĩgetha mahote gũtungata andũ nao aikari matigĩrĩre nĩ marutirwo wĩra ũrĩa kwagĩrĩire na mbeca icio cia county. Tondũ guo ungumania no atuĩkire devolved. Ungumania rĩu ndwakĩrehirwo tũgĩthondeka tũ president tũingĩ. Rĩu ũkorwo na president 48 47 plus plus the president the big one to the standard. Na niti ni ndirauga ni ngatheti ya The Standard ĩrauga People's Wrath marakara ma mũingĩ, na ĩkauga ndeto nĩ twakorwo tũgĩkĩhutia na tũkerwo atĩ mũndũ wĩtwo President William Ruto nĩararĩ surprised by the reception he has received in Mount Kenya. Nĩ yathia na mbere na kĩ no kũratuĩka mũthenya wa ira hayawi huwa nĩ tondũ nĩ aracemanirie na ũndũ atarĩ ona kũrĩa Nyandarua, kũrĩa andũ marakorirwo makiugĩrĩria atongoria arĩa maraumĩte thutha kana arĩa maratwarĩte thutha President William Ruto at an indication they could be living on borrowed time. Nĩguo na Gĩkũyũ ugire thia ndĩthũire mũmĩonyete mũmĩanĩrĩri, ngwĩciria ya mbere marokete kuona thia one atĩrĩ rĩu nĩkĩ kĩngĩtwareherwo maroka marathikĩrĩria tondũ maraugĩte matirĩ na thĩna marenda gũthikĩrĩria president mamenya marehera kĩ. No rĩrĩa marakorire rĩu ngano ciĩranĩro rĩ na andũ arĩa mena president no gĩthũri marehũra
ithuĩ tũtiĩragwo ithuĩ tũrĩũkaga rĩrĩa tũrenda tũtigambagĩrĩrwo nĩ hakinyaga handũ ona mũingĩ ũkauga ona inyuĩ nĩ mũtũmenyerete rĩu ndũgũka gũtwĩtotorera gwitũ nĩ muoka mũno ũrenda gũtwenderia guara gũkũ nĩ engineer nĩguo ũkona heho ũcio no tũingĩrie heho ithuĩ tũtũire nayo Icio rĩa gwĩcoka Gĩkũyũ akorora kũ na mũndũ rĩu wĩ mami mwega ũkĩnegenerwo nĩ andũ nĩ ciana ciaku nĩ ciana ciaku ona ndaigua ona mbunge nginya kũu matiĩnaria we no ũgerie hau warora wone atĩ pointsman ũrĩa mwĩhokete ũrĩa mũkiragia nginya mbunge Messi wanyu rĩ akũnjĩtwo we no ũgerie kwaria we ndaigua icoka gĩthiĩ gũcokeria ndeto ĩyo kũrĩa Mũrang'a na by the way andũ a Nyandarua nĩ andũ mena gĩtĩo mũno nĩ ũrona nginya matinaugĩrĩria deputy president matinaugĩrĩria president matinatherera mũndũ ũtarametotorera no mũndũ ũramehũrĩra gĩthũri rĩ hau no thĩna ũrokĩra tondũ arĩa tũhinyĩrĩria na magoti magĩgũtũrutĩra wĩra na moke mũtũkũme gwitũ marekĩrega nĩ tondũ arĩrĩ gũtigithũkania na kũhe president gĩtĩo kĩrĩa kĩrĩ gĩake ndĩrona ndeto ingĩ ciĩkĩrĩirwo ũritũ no nĩ twaria ya mũndũ ũgwĩtwo LSK na IG harĩ na ndeto ĩgiĩ bataraitha kwĩna mathĩna ma bataraitha mũnene na tũrerwo bataraitha hiccups threatens country food security na ndeto ndona karatathi ka namba 8 na karatathi ka namba 9 nayo nĩ ndeto no korwo ikĩrĩ na haha thĩinĩ tũtangĩmĩtigĩrĩra nĩ tondũ bataraitha tũtingĩhota gũsurvive tũtarĩ na ithuĩ tũrĩ arĩmi bũrũri witũ nĩ wa arĩmi na kwĩna thĩna wa bataraitha na okorwo he achievement thirikari ĩno ĩtinde ĩkĩgweta ona ũngĩmoria ũhoro wa economy magwetaga subsidized fertilizer oro wamera wamoria security ya bũrũri ihana atĩa twarehire affordable fertilizer subsidized fertilizer rĩu nĩ wona fertilizer ĩyo nĩ ĩraremwo gũkinyĩra mũingĩ tondũ ndĩrarekererio on time no menye imera citũ ithiaga na seasons rĩu ũngĩrehera fertilizer ya kũhanda ngĩgetha rĩ nona rĩu hau ndũnakĩndeithia mũno na hau nĩho marauga hena risk ya ũrĩmi witũ gũgĩthiĩ thĩ gũtarĩ na fertilizer ya ĩyo ũrakĩrwo noyo ũndũ ũrĩa thirikari ĩgwĩkĩire rĩ no ũkorwo ũkĩhinyĩrĩrĩka no mũno mũno njuge atĩrĩrĩ ngwĩciria maciaro maitũ mũno mĩgũnda itũ rĩ twagĩrĩirwo tũcokerie ngatho Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mbura tondũ kaingĩ ateti nĩmerete kũhũra siasa nginya na mbura makauga nĩo maratũmire andũ magethete mũno nĩ bataraitha ĩno na nĩ Ngai ũrauririe mbura nĩmaugaga president acĩra nĩ kuraga no okay mũgeni nĩ rũĩ tũtigũkĩrega no nĩ makĩrore hau fertilizer nĩ marore tondũ na marore nginya quality tondũ ndaigua na Ikuru kũrĩ andũ mararora marakora mahiga actually ngwĩre Naikuru na to Naikuru gwĩna kũndũ kũngĩ gũkoretwo gũkĩonekana bataraitha nĩ SPB rĩkũ kwa thugete kwĩna bataraitha ĩtarĩ ĩranyitirwo bataraitha mamirioni ma mbeca ĩtarĩ njega na ũguo tũtiagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩngambwo no ũhoro wĩgiĩ bataraitha ĩgakinya thĩinĩ wa market thirikari nĩ yagĩrĩirwo gũkorwo yarahũkĩte na gũtigĩrĩra nĩ ĩkĩte ũthuthuria wa ũrĩa kwagĩrĩire no kone ya kũheanwo ĩheanwo twakorage bataraitha ya thirikari yaregetwo GOK na nĩrendio nduka Kenya wamĩgũra rĩu ngiri 6 tũtigaici ũguo marauga matiendagĩrio guoya rĩmwe nĩguo tondũ ũkoraga rĩrĩ nginya maiya mũingĩ nginya na ona matirĩ na gĩtĩo ona ndũrari package o ĩna GOK na nĩũrerwo ũgũre nduka nĩrandĩkĩtwo GOK ĩyo ti ya thirikari no nĩ ũkũgũra no repackaging ũkũmĩgũrĩra noguo tũrathiĩ wa ira rĩ aikari aingĩ nĩ marakorirwo magĩkiuga atĩ matirona bataraitha ndĩramakinyĩra na ona kwerwo wĩkuo okorwo ũrenda bagi ta 50 ũgakora no ũnengerirwo 25 ũguo nĩkuo kwĩna ũnyihu wa bataraitha ndeto ĩrĩa ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩrwo na njĩra nene mũno makĩria na tũtĩtĩrithio rĩngĩ bataraitha quality yayo nĩ ĩbatiĩ ona kĩũria kĩrĩa kĩnene twagĩrĩirwo kũũria nĩ atĩrĩrĩ nĩ ũnyihu kwĩna guo wa bataraitha kana nĩ he arĩa magĩrĩirwo gũkinyia bataraitha matarakinyia unaona ũnyihu nĩ ũndũ tofauti no akorwo twĩna shortage ya bataraitha no hangĩkorwo nĩ andũ mamehithĩte handũ
you know bataraitha ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkinyĩra mũingĩ tũrakinyĩra mũingĩ tondũ you know haya andũ aigana ona mareciria rĩu nĩo metagwo mũingĩ au nĩ harorwo we hena mũndũ ona etwo John Kamau afama in Kiminini John Kamau afama in Kiminini tũremaga kũndũ guothe Kamũra ũngĩthiĩ Ahero kũmũkora kuuma Kiminini John Kamau nĩtũrĩrwo ngathĩti ya Daily Nation na nĩgetha tũkorwo tũkĩrekereria nayo nĩkĩo tũgatũmenagĩrwo kĩo gitũ nĩ tondũ andũ aitũ no nĩmaumagarie gũthiĩ gũkorwo makĩmathĩra ngathĩti ĩno ya Daily Nation karatathi ka mbere ndĩrona ndeto ĩrĩa ĩkĩrĩirwo nĩ ũhoro wĩgiĩ top security chiefs dance with politics tũrerwo ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa manyitĩrĩire honge cia ũtongoria bũrũri ũyũ gũkorwo makĩingĩrania na ũteti na tukambĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Chief of Defence Forces General Charles Kahariri ũyũ nĩ wa kũrĩa kwa mbirarũ nĩ arĩa gũkorwo agĩkiuga atĩ some people marakoretwo makiuga they are tired of this government na makiuga the elected a government they elected on their own and they say must go aragĩkorwo agĩkiuga must go must be done according to the constitution of which part of it they agree with him nĩ gandũ moe kura na nĩgetha makahota kũmastithia ngoko nĩ makwenda kũgoyo kũndũ mũndũ gwĩtwo Inspector General borithi mũndũ gwĩtwo Douglas Kanja nĩaragĩkorwo agĩkiuga ndeto icio akorwo agĩkiuga hau nake mũndũ gwĩtwo Nurdin Haji kũrĩa kwa NIS ũrĩa wa NIS marakĩrĩ hamwe na Kahariri na thirikari ĩno ĩna tũndũ tũbani tũrekĩka ndiũ nĩkĩ andũ marakenio mũno nĩ kamera nĩ maendete mũno kumĩra kamera-inĩ ndiũ kana nĩ kuona marona mũtongoria wa bũrũri atindaga kamera-inĩ 24/7 no makauga hey ona ithuĩ tũgũkĩenda kumĩra kamera-inĩ tondũ for the very first time ona ngwĩciria tũtirĩ tuona PE ũngĩ wa president kamera-inĩ akĩheana orders kana akiuga thirikari ĩrenda tũtirĩ tuona rĩngĩ rĩu ningĩ tuona honge citũ tũrerwo nĩ mtu mdogo tũrerwo nĩ mtu mdogo no mtu mdogo na tuona akĩra deputy president witũ we tiga gũkinya ũguo tiga gũkwĩria president mũno mathia magĩkagwo ũguo no nĩ mtu mdogo no for the very first time tũramuona TV nĩ akĩheana mawoni make eta PE gũthiĩ mũndũ mũthurĩte wakerere haya ugakora ucio IG wa borithi nĩanjia kũhũra siasa tondũ reke ngũre to nginya uge ndara supporting ania publicly ona kumĩra hau ũguo na kuonekana wĩkĩrĩte uniform we IG wa borithi tondũ at this point nĩtwagĩrĩirwo kũmenya andũ acio magĩrĩirwo gũkorwo makĩruta wĩra ona nĩ mareke spokesperson thigari cina spokesperson wao nĩ mareke acio marie acio nĩo magĩrĩirwo gũkorwo makĩaria mũnene wa jeshi nĩ atige gũka kũhũra ũteti nĩ areke spokesperson wao arie rĩu rĩ ena mũtumia ũngĩ nake ndiamenya nĩ kũmũraruta ha mũtumia ũranyitirwo na ndawa mũthemba wa cocaine ya 270 million kũrĩa rĩu ahigĩrio kũrĩa India aranyitirwo na ndawa rĩu nĩ twagĩrĩirwo kwĩta kamũcemanio na ndĩrona bado nake atuĩrĩirwo rĩrĩ death ona ũyũ na thirikari itũ bado irenda gũthiĩ kũnegotiate hagũkinya handũ rĩrĩ tũthũkĩrie bũrũri witũ rĩtwa in the name of this negotiation tondũ nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩ twagĩrĩirwo kwĩyũria kĩũria na irauma kũ gũkũ Kenya irauma kũ tondũ acio ndigwĩciria nĩo marethondekera aranyitirwo nayo kũrĩa nĩgũtũmwo maratumwo araugire nake atĩ nĩ gũcenjanĩrio hao na andũ nĩ makorwo mekĩrĩa no o ta ũrĩa ugire ũngĩona ngũĩ kũgarĩ rĩu acio ũngĩona ĩkuĩte kamũrigo rĩ wagĩrĩirwo kũmenya aruta tondũ nĩ hagũkinya handũ maina onawe ũgĩetha visa wĩimwo wĩrwo we nĩ inyuĩ Kenya mũratũrehera nyamũ ici tũtikwenda magũthiĩ matũthũkĩrie ithuothe in the name of ũguo tũrauga tũrenda kũnegotiate for nĩ andũ aitũ nĩguo ona mathi mabũrũri mangĩ nĩguo nĩtwagĩrĩirwo kũmatetera no mũndũ ndagakenane atĩ tũmũtetere nĩ kũmenya Kenya mwĩno ĩragerera kũ na mĩhaka itũ tũkĩmenye how porous our boundary tondũ maracirauma atĩa bũrũri nyamũ ici na igathiĩ mabũrũri mau mangĩ rĩu rĩ mathaa nĩ mainĩkĩrĩria bodyguard ya Raila Odinga nĩ yakorirwo ĩkĩhurũka rĩu ũcio nĩ mũthuri ũratũmire Raila Odinga arire nĩ tondũ ũrĩa makoretwo matithanĩtie nake ndeto yake ndĩrona ĩ Daily Nation harĩa kĩanda no nĩ tondũ wa mahinda no tũremwo nĩ gũtenderia makĩria tũtirĩ kwamba nyendithĩrie family ya mũndũ ti Odur makorwo makĩhorera na mahoe Ngai amanyitĩrĩre ihinda rĩrĩ rĩritũ at the same time ndĩrenda twĩthomithie kana twĩbundithie kaũndũ kamwe na story ĩno ya Jaben ĩkoretwo a bodyguard for 30 years
Wow. 30 years with bodyguard. Dore hado abatetio cheo with bodyguard for 30 years. No go niguo utongoria witu koragwo bururi uyu. Ati atongoria witu meciragia the only way they can govern us is by maintaining the status quo. Tuikare hau niguo mature, you know, matuthamakite, tutule tumatungatite. Nitukorwo na bururi wa uratwara andu mbere. Mundu okagwa kwe house help. Like a manager. We see that progress. Ni akore no tikojera ati okoretwe house help wa kwa miaka 30. No, that is a very bad culture. Nema ne wega gukorora mundu loyal to ucio ugutungatite miaka iyo. No at the same time we mumwadikire. It is a very bad picture on your side gukorora mundu wa gutungatite miaka 30 at the same position. Twagiro kuyoria ciuria nyingi muno twita Kenya in that perspective. Chamoni anyita baru ndeto yo. Ni anyita baru ndeto yo. No wega andu mathina kirathi ma. Ni tuone andu magikura. Sawa, thank you. Muthenya mwega. Ona wetaguo. Thank you gatho cia mwanyane tugukorwo tugikinyia muthia hau ciege njuki muhungairwo na nigetha tuke na ndereti tukumurika ciege counties gukorwo na MCAs thiini wa ikaro gikire nigetha tukorwo tugicira mere matatu moria maratirithania na ithuĩ na maratuthondekera rucio rwitũ atia ni tondu ni twambanagiriria nao ninguka na mbeca tukira *283# gatagatĩ ciringi 70 na ngiri ĩmwe cagũra box ĩrĩa ũkwenda na ithathatũ icio na gũtirĩ itarĩ na mbeca no ũkorwo nĩ na ngiri 500 nĩguo tukira *283# gatagatĩ ciringi 70 na ngiri ĩmwe cagũra box ĩmwe harĩ icio ithathatũ na nigetha ngĩũka njuke na mbeca ndagĩka ithano ciũkĩte twĩna DJ Muthũngũ for the Friday ndugathiĩ kũraya. Urerorera Kameme TV. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama sikiza tune yako, dial *811 *620#. Gatano gaka tarekinya Kameme FM tunyitanire na Ushindi ne turakurehera mwago munene we muikari wa Roysambo ni ukeyumiria wiyonere hinya wa Ushindi multipurpose bus uria thondeketwo weru no kagacerithio niguo hote kuruta giko giothe guoini ne tugakuonia njira huthu uria ungigia no theru gwaku ugitumira thabuni wa Ushindi ni ukanyitanira na Baby Top muthoni wa Kiruba na ni Chef Gathemba the tea master kwambiriria thaa 4 cia rucini ni ukeyumiria ugie na mweke wa kwihotanira iheo cia Ushindi multipurpose bus iria yongereirwo enzymes igatuika hurani hari kuruta stain. Ushindi, proud to journey with legends. Thutha wa andu manene nĩ ũtheri mũnene narĩo riũa rĩa wega rĩgacangarara na kũrehe ũtheri ona mwĩhoko.